Bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria makoragwo na arĩmi mekĩo no kaumbũrĩri ni ũnoru wa tĩri ũrĩa ũcangaga hanene harĩ ũtonga wa bũrũri kũgerera magetha ma mĩgũnda. No ona kũrĩ ũguo, mwaka-inĩ wa 2019 bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa magetha nĩ ũndũ wa rĩera gũcenjia. Agricultural produce itinakorwa imbega muno na irakoretwo ĩtaimbega muno nondu wa factors ciivo ciiganona. Number 1 ni iguru ria kindu twitaga weather. Ni turonire mwaka uyu wa 2019 tutinapata gukora twina riera riega rĩrĩa rĩngĩravotire gũteithia tukorwo twina irio nyingi. Mwaka wa 2019 urari na mwaka murito muno kwambĩrĩria January tondu kurai na yura utere na gya kuria kimera kithiru kira gitirai kiega. Unyihu wa magetha mwaka uyu uraturire kanya ka ng'aragu guthamaka ni undu wa wagi wa irio miena itiganite ya bũrũri gũkwangi magiteta ni undu wa kwambatĩra gwa thogora wa irio. Mwaka uyu urai mwaka wa struggle kana urai mwaka utarai mwega tondu mbere gutirai irio, koguo irio irai na goro muno undu wanapio tukigura we were struggling. Mwaka twendaga tukorithitie ngunia milioni 40 na ta mwaka uyu wa 2019 projection ere ikuo ni tuvota gukuria ngunia 33. Riũa inene rĩrĩa rĩarire hĩndĩ ĩrĩa mbura ya kimera yerĩgĩrĩirwo nĩ rĩatumũrire ndereti ya kũrehe irio kuma nja ya bũrũri nĩguo kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩrahobanĩirie bũrũri mwaka ũyũ. Kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna njĩra mbiganu cia gũkorwo tũtiradeal na maũndũ ma rain-fed agriculture. Koguo thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mikakati ĩigana ũna ya gũkorwo nĩ ĩrareta maũndũ ma irrigation na maundu ma kuthondekera andu ndamu cia gukora ni iraiga mai tari twina mai mengi na nigetha thaa iria gwakorwo gukiara riũa tutigakorwo twina problem. Kuonia bũrũri na irio nĩ imwe ya itugi inya iria ciĩkĩrĩirwo ni President Uhuru Kenyatta na gĩtugi gĩkĩ kĩngĩkinyanĩrio angĩkorwo mĩthingi mĩrũmu thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi nĩ kwarĩrwo mwaka-inĩ wa 2020 nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Wajiro wa Meta, Inooro TV.